eroreri arahura ngoro reke tuthie na mbere na kwirorera ona guthikiriria rwimbo ruru nguina ni rwa rurari uhoro wa mwanake uria worite kaundu na riu ningi rukahutia orona mundu wothe ungikorwo urite tondu rurari uhoro wa gwicokera na gwiciria ati hau ukinyite ti hagirwo ni gukorwo ri agitua itua ati ni agukira nigetha acoke kwao mucii onake mundu ni akinya handu agecokera na kuga riu ni agukira acoke kuria agirirwo tondu ithuothe twombirwo ni Ngai. Ciugo ici ironeka kuma buku ya Luka 15 kwambiria 11 nginya 32 na ruo ruthiaga ũũ: ngukira thie hari Jesu, ngoro yakwa ni nogete ma, riu ngutigana na shaitani, Jesu ngoro riu, Jesu ni njukite hari we, riu ndigite mehia na thutha, ndandika ritwa riakwa hau, tondu riu ndi waku, ona korwo ndari kuraya, Baba nietereire ngacoka, ahimbiria gikenaga, ona ndi o mucangi, Jesu ni njukite hari we, riu ndigite mehia na thutha, andika ritwa riakwa hau, tondu riu ndi waku, ndiri ndona wega guku ndi, no ruo na kieha kinene, riu ngucoka hari Mwathani, anjiurie cayu, Jesu ni njukite hari we, riu ndigite mehia na thutha, andika ritwa riakwa hau, tondu riu ndi waku, ndiri uthingu wakwa mwene, no ngwihoka wega wa Jesu, atherie na thakame yake, hotage shaitani, Jesu ni njukite hari we, riu ndigite mehia na thutha, andika ritwa riakwa hau, tondu riu ndi waku. Ngai amurathime.